Thikũ 3 tu thutha wa President Uhuru Kenyatta gũũkĩrĩra rũhonge rwa igoti nĩ ũndũ wa kuuna guoko igeria rĩa thirikari rĩa kũhukia ngukumio, mũcirithania mũnene David Maraga nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩma macira nĩ makoretwo makĩgucia mũno, no akauga nĩ aranĩirie na acirithania nĩguo mahanyũkie macira marĩa marĩ igoti-inĩ. Kesi inachukua muda mrefu kusikiza na kumaliza shauri ya mambo mingi sana. Shutuma ingine ambayo imekuja against the judiciary is justified, and I have spoken to my people and told them, look, you have to work very hard and dispose of these cases. Hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri mwena wa Mombasa, President Uhuru Kenyatta augire thirikari nĩ ĩgeretie mũno kũhũrana na ngukumio, ĩndĩ macira mahandwo igoti-inĩ matithiaga haraihu kuona gũtirĩ mũndũ ũtuĩrĩirwo. That is something that our judiciary should come to terms with. No mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji augĩte mwaka ũyũ maũndũ nĩ mekũgarũrũka na macira ma ngukumio gũtuithanio. Nina uhakika mimi na wenzangu kama prosecutors ya kwamba tunayo kesi nzuri, na kwa ajili tuna kesi nzuri, tuna uhakika ya kwamba hiyo conviction itakuwa. Kũratuĩka mbeca iria cihutanĩtio na macira marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ megiĩ ngukumio nĩ makĩria ya birioni 230. 213 billion Kenyan shillings in potential asset recoveries. Let's just ask ourselves for one moment what difference that would make to kick-starting the Kenyan economy. Amwe a atongoria arĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ungumania nĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, wa Nairobi Mike Sonko na wa Samburu Moses Lennon Kulal. Thutha wa President Uhuru Kenyatta gũtangatha atĩ igoti nĩrĩo rĩkoretwo rĩkĩhotomia haro ya ungumania, rĩu wabici ya thitango cia mũingĩ yugĩte atĩ mwaka ũyũ ĩna mwĩhoko atĩ macira marĩa matwarĩte igoti-inĩ nĩ megũkorwo magĩtuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.